Mũmbunge wa kũu nĩ oimire, nĩ oire ndege ombũka. Ona Ndege icio ngwĩciria nacio itikĩingĩhire. arĩ mathiko mũthenya wa Saturday nĩ augire atĩ wahũna kana warĩa tiga gũtahĩkĩra arĩa angĩ. Ĩĩ, humbĩra Na- kĩ? Na agakiuga atĩ nĩ Humbĩra- kĩeha mũno Rĩu tuge anake atĩ ũguo nĩ gũthiĩ na wastage ndege. ĩno rĩ, Yes. nĩ ĩrarakaria andũ. In fact gũtirĩ mũndũ ũngĩaga kũrakara. Ta rĩu nĩwona ta hĩndĩ ya Kibaki, hĩndĩ yambia gwĩka maendeleo marĩa ekire rĩ, agĩthondeka nginya Thika Super Highway, agĩka maũndũ marĩa mangĩ. In fact nĩ ndirikana harĩ mũthuri warĩ kũrĩa Naikuru, aikia angĩkorwo ciana ciathoma gĩthomo kĩa bure, nginya ona my brother aremeire mũciĩ na ena mũtumia wake nĩ acoka thukuru, oire mbeca ciake cia igoti rĩrĩa agĩire kũrĩa, agĩtwara we personally athiĩ akarĩhe, tondũ nĩona wĩra ũrĩa ireka atĩa. Iraruta. Rĩu aya mbeca ũratwara no kũtanuka, no mĩthagi ĩire kũiya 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 kũiya, ona ndĩramenyeka nĩkũ. Mĩthai. Tũcoke yuthi nĩ maroiga atĩrĩrĩ, nayo nĩkĩo tũraiga mathĩna maya ma gũthiĩ magĩkaga atĩ andũ nĩ mangĩrambire kĩrĩa public lands na resources nyingĩ mũno cia thirikari. Kũrĩ na mũjadara ũcio naguo ũroka, mũndũ wothe wĩikarĩire indo cia ũici, mũndũ wothe woete kĩndũ kĩa mũingĩ agire gũkorwo agĩcokia. Ũcio nĩguo mũjadara ũrĩa ũngĩ ũroka na yuthi. Naigua rĩu, koguo rĩu nĩkĩo tũraiga atĩrĩ mathĩna matirĩ kuo. Ona Westwood ĩyo mugaga na gũkũ anga Weston, nacio ciĩ kwa mũingĩ, nacio nĩ ciambirie gwĩka atĩa, gũcokio gwĩ tene, nĩguo maũndũ maya twambirie kũmathondeka ũru. Maũndũ maya ona mathiĩ mathĩtie ũguo, na ma andũ metĩkĩre kũmaria, maũndũ maya nĩ makwambia kuoya raini tũthiĩte na mbere. Haya, tũgũka he mũndũ gwĩtwo Moi he itanaikĩria mworo mũndũ gwĩtwo Faris, nĩ njũĩ no gũkĩongerera kĩndũ. Twaria ũhoro wa andũ aya kũgũrwo na ciringi mirioni 2, ambunge arĩa twokĩrire tene tũgĩthiĩ gũthura, ambunge arĩa twĩciragia nĩo marutaga wĩra wa representation. Representation nĩ kuga atĩ mũingĩ nĩ ũraregana nayo, no ĩndĩ nĩ ũndũ wa nda ciao. Ũhoro nĩ ũrakĩũmbũkire atĩ maraheirwo mirioni 2 nĩguo mahĩtũkie kana mũndũ wothe wakĩhĩtũkia finance bill. Tũkinyĩte hau. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno gũkorwo ici ti hearsay iria tũtindaga tũkiuga, nĩ makĩrũgaga mũno, no rĩu nĩ ũmwe wao ũrarĩ nao aratuĩkire wa kũregana na ciugo ciao, nĩ atuĩkĩte wa kũrũgama mbere ya kanitha, ti atĩ na kũu gĩthaka, akanĩrĩra akauga nĩ kuga yes, mirioni 2 nĩ iraingĩraga. Ngeyũria kĩũria, ngũria, mirioni 2 rĩ, wanengerwo ũkagaĩre andũ aku nĩgetha matuĩke a kũhorera, ka wanengerwo ũgatware maendeleo kũrĩa gwaku constituency, kana nĩ mbeca ciake? Nĩkĩo kuona atongoria aitũ amwe marũgamĩte na ũcamba mũnene mũno makiuga nĩ tũrahũtũkirie nĩ ũndũ wa inyuĩ ona mũkĩregaga, thirikari ndĩngĩhota gũ function. Kwĩcia nĩ wonire awa mũratha mathiĩte kũrĩa Nyahururu makiuga thirikari ndĩngĩhota gũ function gũtarĩ mbia. Mbeca icio itironeka nĩ ũndũ wa kũhũtũkia bill, mbeca icio itirone, bara itirathondekwo nĩ ũndũ wa kũhũtũkia bill. Nĩ tũrenda bara, twĩna bata nacio, twĩna bata ciana citũ ithome, no cithome na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no ti ithome tondũ nĩ wanengerwo mbia. Kũnengerwo mbia ti kuga nĩ ciakinya mabataro marĩa marenda. Kũngĩtuĩka nĩ wagĩa tamaa nĩ ũkũhota kuoya mirioni 2 rĩ, ũngĩnengerwo mirioni ici 175 rĩ, ũgũtũkinyĩria cigana? Nĩ ta kũnengera mbũri ngarĩ mbũri yumagarie ithiĩ rũru. Koguo nĩ tũrona time bomb ĩyo ũraigua Faris akĩgeria gũtwĩra ĩrorete ya kuga tũtirĩ na wĩhokeku na atongoria aitũ, tũtirĩ na wĩtĩkio na atongoria aitũ, koguo gũtirĩ transaction ciothe magĩrĩire gwĩka igũrũ ritũ. Na gwakinya hau gũgũkorwo gwĩka gwĩkĩ, gũgũkorwo gwĩ kũgarũra gũcenjia MP acio, na gwĩgũkorwo gwĩ gũcenjia thirikari ĩrĩkũ na time bomb ĩyo yakinya. Nĩkĩo ciugo iria ũcokereire haha mũtongoria wa bũrũri augire ũyũ mũhurũku gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, augire this is a time bomb, this generation which is coming, na yaga kũhandwo with care ĩgoka na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega, na nĩyo ĩtuĩkĩte ya gũtũkinyĩra. No nĩ acokire hau akĩmera mathikĩrĩrio na makiumĩra na magĩka maũndũ marĩa mareka, macoke thutha mamenye kũrĩa tumĩte nĩgetha tũkinye harĩa tũrĩ right now. No makorwo makiuga nĩ tũriganĩirwo kũrĩa tumĩte, tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũreka. Ndĩronire Moses Kuria athugũka kaunti ciothe akĩhingũraga industries, nĩ irakwo kana no kuga ciaugirwo na kanua? He project ĩmwe ahingũrire ĩrathiĩ na mbere? That's the question. Tũngĩcoka gũcoka harĩa thutha tũmenye mbeca iria atũmĩrire a mirioni 100 o 100 agĩthiĩ constituency gũthiĩ abuatanĩte na makari maingĩ mũno akahingũre, ciarĩ cia Irakauntirwo kũ? Rĩu nĩ tũgũkinya handũ kwanjia gwĩtia accountability ya government mbeca iria iratũmĩra, na twakinya hau niho twakinyĩra nginya kĩrĩa ũrĩire rũcinĩ. Actually ona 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 Hau akiuga kĩrĩa rĩ? Yes. Akiuga ũhoro ũcio wa gweta ũhoro wa mbunge kũhakwo mirioni 2. Rĩu nĩ ũhoro wa kĩeha mũno tondũ mirioni 2 nĩ kuga atĩrĩrĩ, bill ĩyo ĩrahĩtũkirio kana second reading ĩthiĩte na mbunge 204. 204 nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũmbunge akĩrĩa mirioni 2 rĩ, icio nĩ mirioni 400. About 4.8 million. Waigua rĩu ithiĩte o hakuhĩ mirioni 500, half a billion. Wambe ũrie atĩrĩrĩ, mbeca icio cibanjeteirwo ha cia kũhe andũ aya? No igua rĩu okorwo ti maũndũ maya tũroiga ma budgeted corruption, nĩ tondũ no nginya cigĩkorwo ciuma ha, tondũ itinakiuma mũhuko wa mũndũ. Mbeca icio nĩ mbeca cingĩruta wĩra mũingĩ mũno o ta ũguo Mwai aroiga. Okay, tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ ambunge nĩ wa matica wa mera marega kũhĩtũkia mũjadara ũcio mirioni 50 cia CDF hatirĩ rĩ, na harĩa naho nĩ wameraga ona mwahĩtũkia nĩ mareyongagĩra 15 billion, koguo nĩ kĩndũ ta cioka kĩndũ mirioni ta 14 to 14 20 to 20, yeah. Ciongerere harĩ thĩinĩ-inĩ wa kĩrĩa. Nona twĩna andũ ona matathiĩte anga cukuru wega, tondũ mũndũ wakwĩra nĩ agũtunya mirioni 50 na wahĩtũkia ĩrĩa hena nĩ harongagĩra mirioni ta 14, ũkona hena gathĩna. No njuge atĩrĩrĩ, gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ twagĩire na thĩna mũnene mũno wa atongoria, na nĩ kĩeha kĩnene mũno. Nĩ njĩraga andũ na ngacokera maita maingĩ mathiĩ makĩroraga andũ aya tũrathura atongoria, tondũ atongoria tũthuraga ti andũ makoragwo mena kĩoneki. In fact, njĩraga andũ meherie ũtongoria wa Kenya Raila, nĩ weherie Raila completely. Mũndũ oke akũhengere ceras ciake. Tau nĩkĩo ona mena thĩna mũno nginya wa gũthiĩ kũrĩa makanitha-inĩ na kũrĩa kũngĩ gũtarĩria maũndũ maya ma finance bill, tondũ rĩrĩa okorwo Raila arĩ kuo mĩgomano-inĩ ta ĩno rĩ, ndagĩka ciake 30 rĩ, ndagĩka 25 angĩramba gũtũhengera wa Raila, gũtũhengera kĩmũndũ kĩu kĩrathũkia bũrũri, nona anga finance bill anga andũ. No rĩu rĩ, Raila ndarĩ ho, mũndũ agĩthiĩ nginya ndagĩka 5 kwaria ndangĩona, tondũ matiĩ point makoragwo nacio, kana iria metaga youth maciĩtaga mbũthi. Mbũthi matikoragwo, tondũ maingĩrire na kĩũndũ gĩa gũka kũhũra Raila kana kũmũmenereria kana maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu ndarĩ Rĩu in the face. Rĩu ndarĩ ho. Rĩu nĩ kahinda kega nĩguo marerwo nĩ youth ĩno atĩrĩrĩ, thikĩrĩriai maũndũ marĩa tũrĩ namo. Tigai gũka na slogan cia kũhũra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũcio tigai nake, tondũ tugaga Raila onokorwo no arie rĩ kana arũgame rĩ, rĩu ndangĩũka kũrũgama gwitũ Mũrang'a gĩtĩ kĩa MP, atĩ nĩ arũgamire kũu. Kũrĩa Billy Ward. Rĩu mũndũ ũrĩa witũ Ndĩndĩ Nyoro rĩ, tondũ anahũra Raila amũragia kĩ? Mĩhaka yao ĩrĩ ha? Hatirĩ. Okorwo nĩ kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, ndarĩrũgama gavana, ũramũria kĩ? Hatirĩ. Naigua rĩu we aria maũndũ ma constituency yaku, aria maũndũ ma county yaku, aria maũndũ ma ward yaku, na maũndũ macio rĩu nĩmo andũ macokete kũmenya, makaiga maũndũ macio nĩmo tũrenda tũmaiguage kuma kũrĩ inyuĩ. Naigua rĩu na nĩkĩo ũrona andũ mũndũ mũgima nĩ akuma haha athiĩ mbunge ero nĩ akũheo mirioni 2 oye ekĩre mũhuko, tondũ we na andũ nĩ moranirwo. We na andũ marĩ kũraihu mũno. We na andũ, tondũ eciragia andũ no arĩa hagũka hau amere ta rĩu ndĩraigua makiuga mũhĩtũkagie finance bill ĩno ĩ mongererwo 50 million icio ĩ, 50 million icio nĩcio cigũka kũka kũrutĩra andũ wĩra kũrĩa ĩ, makire. Rĩu ti andũ arĩa ũrethaga tene, rĩu nĩ maramenya. Andũ acio Rĩu nĩmarakwĩra. Mohĩgĩte mũno. Rĩu 50 million icio ũraiga rĩ, nĩ magoka makũgũthe nacio makwĩre ũcoke nacio nakũ Na kũu. Na kũu, tondũ ũguo he maũndũ marĩa marenda mothii wao wa na mbere wa gũthiĩ na mbere. Matirĩ marathoma bill ĩno ũguo ũrageria kuga Faris, tondũ mũndũ ũcio ararora order yake, arona o kanyamũ karĩa arongererwo, no ndararirikana bill ĩyo nĩ ĩraugire wega mũno thirikari gũtirĩ wĩra ĩkwandĩka mũndũ ona ũmwe mwaka mũgima 24 2024 2025, gũtirĩ mũndũ ĩkwandĩka wĩra. Nĩ tũrũgamĩtie ciana citũ kũ graduate, nĩ tũrũgamĩtie ciana citũ gũthoma. Na mbeca ici nĩ maratũhe cia kũmathomithia. Gũtuĩkĩte gũtirĩ wĩra ũkwandĩkanwo thirikari-inĩ rĩ, nĩ kuonania bũrũri ndũrakũra, bũrũri nĩ kũgwa ũragwa. Tondũ ũmenye kĩndũ kĩa mbere, thigari nĩ cioyagwo, njera nĩ yoyagwo, jeshi nĩ yoyagwo. Kwĩna mawĩra maingĩ nginya ma mĩtũ mandĩkanagwo. Ũtuĩke gũtirĩ andũ mekwandĩkwo wĩra nĩ thirikari. Birioni ĩhĩtũkĩtie maũndũ mau. Gũtirĩ furnitures kana kĩndũ kĩngĩ gĩkũgũrwo, ũkamenya we ũsupplier thirikari-inĩ nĩ wamba kũigwo kando, tondũ nĩ kuonania thirikari ndĩrathiĩ na mbere kũgwĩgwĩte. No we ũrorete o harĩa kĩrĩa ũrongererwo gĩa CDF, ũgathomithia ciana nĩgetha wone kĩrĩa ũkũhota kũgaya. Atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Mwai, andũ aya nĩ mathomaga bill ĩno kana no kũmĩhĩtũkia ũguo? Tondũ maũndũ mangĩ ũiguaga nĩ very painful, especially kũrĩ Wanjikũ, ũgacoka ũcoka ũkeyũria mbeca ici igũcoka ithiĩ kũ? Ti thirĩ irarĩha, ti development tũrona, mbeca ici igũcoka ithiĩ kũ? Andũ aya matuĩkire a kuona itĩ matiaheirwo wĩra nĩ ũndũ wa wĩigĩrĩrĩki wao. Maheirwo wĩra nĩ ũndũ wa kũ-embrace mũndũ, nĩkĩo matuĩkire a gũthurwo. Ona hingo ya gĩthurano ũngĩarorire gwatuĩkaga tũrahũrana nĩ Uhuru, ũrahũrwo mena nĩ Raila, ũrahũrwo na Uhuru. Koguo gĩthurano gĩathuranirwo na marakara na gũthikĩrĩria ũrĩa kũrerwo kũrĩa social media-inĩ na ma TV-inĩ mĩthenya ĩyo ya Sunday matũraga mathiaga kanitha. Nĩyo yaheire andũ mwerekera wa gũthura mũtongoria ũcio ũrerwo nĩ mũtongoria ũyũ ũrakiuga nĩ ekũruta maica thĩ, amambatie igũrũ. No mũtiamenyaga ti atĩ nĩ ũtonga ũrarutwo thĩ, kũrarutwo maica thĩ mambatie igũrũ, mũtuĩke a kũhinyĩrĩrĩka. Koguo andũ matiecirĩtie ũhoro ũngĩ, no kũina makoragwo makĩina ũrĩa magokĩra tene. No nĩ hĩndĩ reality Nĩ hingo mahũrĩte. reality mahutĩtie. Yes. Ũhoro maheagwo warĩ wa ma, kũruta maica thĩ, kũrĩa makinyĩrĩire mambate igũrũ, moke mamũhinyĩrĩrie. So ona mũtongoria wahuthurirwo ndũngĩũria kana nĩ athomaga. Ona ũcio ũraugire nĩ araheagwo mirioni 2, arathire gũthoma ũtukũ ũcio erĩrwo mbia, nĩguo arathire kũrora, nĩguo arakorire aiaiaia mĩgũnda ya freehold kumbe nĩ ĩratunywo, title ĩyo yeherio within duration of 6 months, ĩkĩrwo ya lease title, mũgũnda ũcio ũkorwo nĩ kũ lease ũricĩte. Na ndũĩ meaning ya lease title yugaga atĩ waikara 99 years no ũgũre mũgũnda ũcio waku rĩngĩ kana no woywo nĩ thirikari. So nĩho athomire akĩigua hamũhutie, no ndaingĩrĩte hau thĩinĩ ahutie maũndũ mangĩ marĩa matũkuhĩrĩirie mũno. So andũ aya nĩ matuĩkĩte atĩ nĩ atongoria a kũrũgama kuga deputy president, sijui president, on behalf nguga no. No, let them talk about Kenya but not in those people. Good. The embrace people. On top of that, Mũnene mũno. ũkĩongerera hau mũndũ gwĩtwo Faris, no tũkwaria ũhoro wa rĩrĩ, rĩu tũraria ũhoro wa Ruto akĩaria ũhoro wa kana acio ma MPs na makĩrigwo, andũ angĩ makiuga nĩ kũhũrwo ngundi cia nda. Nĩ ũkũnyitithania ũndũ ũcio na rĩrĩ, Ruto rĩu nĩ akinyĩte handũ rĩtwa rĩake ararĩthondeka nja na kũrĩa agagĩthiĩ gũtũgĩrio, no mũciĩ nĩ kũhĩa kũrahĩa. Ũcio nĩ ũhoro wa kĩeha mũno, tondũ no toguo ũrona mũndũ ũgwĩtwo Gachagua akĩgeria kuga. In fact andũ acio marathoma script, andũ erĩ maraihanĩrĩirie. Tondũ Gachagua ageria kuga atĩrĩrĩ, gũkũ gwitũ nyũmba rĩ, kwĩna thĩna, reke twambe twĩke atĩa, twambe tũthondeke nyũmba itũ. Tũhorie thĩna ũyũ wĩ nyũmba. Nĩwonaga onokorwo nĩ kũrĩa gwitũ mĩciĩ-inĩ kũrĩa tumĩte icagi-inĩ. Yes. Nĩ ũkoraga kũrĩ bamĩrĩ irarũa. Na nĩ ũiguaga andũ a itũũra kana ona cibũ agoka akaiga atĩ andũ hatigai kũrũa, ambai mwambe mwĩke atĩa, ambai mwambe mũcokanĩrĩre. Unity ĩyo rĩ, no ĩkuma yũke itũũra, itũũra rĩnyitane. Itũũra rĩanyitana rĩ, rĩũke thĩinĩ wa constituency. Constituency yanyitana yũke thĩinĩ wa county. County yanyitana yũke thĩinĩ wa kĩ? Wa region. Region yanyitana yũke thĩinĩ wa kĩ? Bũrũri wothe. Wa bũrũri wothe. Ũcio wa kuma na nja rĩ, maũndũ mothe nĩ mekĩte Maũndũ atĩa? mothe nĩ mega. Rĩu ngwĩciria Ruto kĩrĩa agĩrĩire gwĩka rĩ, nĩ kwamba kũhoya ga script kau Gachagua arakonera kũraihu. Wambe ũcoke o haha, wambĩrĩrie gũthondeka kuma haha, ũthiĩte na kĩ? Ũthiĩte na mbere. Ũhoro wa finance bill rĩ, nĩ ũhoro ũkwenda kũrorwo mũno, na ũrorwo makini mũno, nĩguo ndũgacoke kũrehere andũ thĩna na thirikari ĩno rĩngĩ thĩna. Tondũ finance bill ĩno twaria ũhoro wayo rĩ, ti ya mũkenya. Ĩno nĩ ya andũ mathiĩte na kuo magaikara thĩ, magathondeka, magoka magakwĩra atĩrĩrĩ, we Duarte, we Mose, ĩtũkei nyamũ ĩrĩkũ, ĩtũkei nyamũ ĩyo. No ti nyamũ we umanĩte nayo thĩinĩ waku. Tondũ bill nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ andũ centered. Ithuĩ tume na mawoni wa maũndũ marĩa tũrenda. Tiga gũka kũnjĩra ũrĩa niĩ ndĩrenda gwakwa. Niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa ndĩreka atĩa ndĩrenda. Gacagi ga gwitũ, constituency ya gwitũ rĩ, nĩ ithuĩ tũĩ kĩrĩa tũrenda. Nĩ ithuĩ tũĩ kĩrĩa Twandĩke mawoni macio, maheo mũmbunge, athiĩ namo thĩinĩ wa kĩ wa kũrĩa mbunge wa Murang'a, wa Gĩthumo, wa kũrĩa kũngĩ, o mũndũ oke na mathĩna mao kũringana na ũrĩa mekĩte, ũrĩa mahana. Ona moka mamaikara thĩ rĩ, mamarĩrĩria rĩ, mathiĩ maheo expert, maheo expert na treasury ĩrĩ oho rĩ, ĩthiĩ marore treasury ĩkũingĩrĩra rĩrĩ, indo ici maretia rĩ, mbeca ici nĩ ikuonekana, mbeca ici nĩ njiganu. Mona maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkĩka rĩ, gwa kahinda kau kana kwa mwaka ũcio ũmwe rĩ, maũndũ macio macokio kũrĩ kwanyu, moke na mũmbunge o kũrĩa icagi-inĩ gwitũ, atwĩre kũringana na ũrĩa tũraroria na mbeca iria tũrongania rĩ, tũgwĩka ABCD, maya no mekĩke, maya no meterere, maya no mekwo thutha wa mĩaka igana ũna. Nĩguo tũiguithanirie ĩ coka namo rĩu mathiĩ moke marĩ kĩ marĩ bill, na still ona mathiĩ mathondekwo marĩ watho moka marĩ bill rĩ, tũke still tũrio atĩrĩrĩ, maya nĩmo tũigire, ĩĩ nĩmo tũigire, nĩ maũndũ macio nĩ meke atĩa. No rĩu kĩrĩa tũrehagĩrwo kĩ bill rĩ, nĩ kĩndũ totally nĩ andũ mathiaga ona ndũngĩmenya maikaraga kũ. Ona kwĩ nyamũ anga ciĩtagwo Pluto na ingĩ ciĩtagwo Mars, ndiũ kana nĩkuo makoragwo makaharũrũka. Na nĩkĩo ũrona rĩu mathĩna macio matuingĩhĩire ũũ matuingĩhĩire, tondũ rĩu andũ macokete kũ understand. Bill nĩ kĩ? Bill no nginya ĩkorwo ĩra involve andũ, ti ngamĩra kana ng'ombe, bill nĩ andũ. Na nĩ mahitaji marĩa tũgwĩka atĩ ona gwaku mũciĩ rĩ, ũgĩthondeka kamenu rĩ, ũikaraga thĩ hau na ciana, ũmũthĩ tũkũrĩa ngima, rũciũ tũkarĩa gĩthere, mũthenya ũcio ũngĩ tũkarĩa thamaki, mũthenya ũcio ũngĩ tũkarĩa matoke. Mũgeka atĩa? Mũkaiguithania, mũkaiga maũndũ macio mothe, ũcio ũngĩ naguo mũrĩe mbicũri ya kũrĩa Mwea, no ti ya Pakistani. Nona maũndũ macio mothe mageka atĩa? Magoka magĩrĩire. Magoka wega. Rĩu ona mwamahĩtũkia rĩ, mũkamambaha harĩa. Rĩu o mũndũ wothe ũrĩa ũkona mũgeni ũrĩa ũmũthĩ gũkũ nĩ gwake, nĩ gwa gakima. Ona cukuru tũgĩthoma rĩ, kaĩ twarĩaga gĩtheri maita mothe, nĩ twoĩ mũthenya wa mũcere, nĩ wonaga andũ nĩ mokagĩra mũno. Mũthenya wa gatheri andũ mageka atĩa? Mũthenya wa gakima na nyama andũ mageka atĩa? Andũ makoimĩra mũno. Koguo rĩu naguo rĩ, andũ nĩ mahota kũ understand bũrũri wao, na maka understand maũndũ maya ũrĩa mahana, na maka understand bill ici nĩ kuga atĩa, nĩguo meke atĩa, makorwo makĩciarĩria. Corruption nĩwe twĩhĩire. Na nĩkĩo ũrona mbeca ta icio mũragweta 2 million cironekana kũrĩa State House. Ironekana nĩkĩ? Tondũ nĩ mbeca cikoragwo cigĩtwo kũu itaramenyeka nĩ cia wĩra ũrĩkũ. Koguo ona waingĩra, ona we ũngĩthiĩ ũmũthĩ State Tũkĩrĩ House, na entities cia ũkuona na gũtigĩrĩra mita. Gũkĩrĩ na andũ arĩa matigagĩrĩra mbeca itinaungumio, especially rĩu mbeca irakinya atĩa ingĩgakinya hau State House? Rĩu rĩ, Kana nĩ ũndũ wa location ici tũrakiuga, he tondũ kĩndũ he mbeca kugĩte atĩrĩrĩ, ndonire ciĩtwo ngari kĩndũ ciĩkĩrĩte. ndĩngĩtwara mbũri ĩkanyua kĩ ĩkanyua maĩ. Rĩu rĩ, State House ĩyo ũrenda kũgweta andũ arĩa marĩ kũrĩa rĩ, nĩ wene corruption. Ndonire kwĩna nginya confidential Nĩ wene rĩrĩ, nĩ wene ũkora. Rĩu gũcoka ũmere mahingie ũkora atĩa, na nĩo maratindĩka na nĩ mbere. maraũtindĩka. Moving forward, mũndũ ũgwĩtwo Mwai, tũgĩũka gũtiriha ndereti ĩno ya kĩrĩa ya kĩndũ gĩgwĩtwo watho ũyũ wa kĩgĩna, harĩ handũ ũgwĩtire hega mũno, wauga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki mwĩna Faris nĩo makĩũkire na kĩndũ gĩtagwo free education, na ũndũ ũcio nĩ wokire ũgĩteithĩrĩirie ũguo, maũndũ ma free education, andũ magĩgĩthoma. No rĩu ũma nĩ atĩ ona andũ arĩa mathomire hĩndĩ ĩyo, kana andũ arĩa mathomire hĩndĩ ĩyo ya Mwai wa Kibaki nĩo thaa ici me mĩrũrũngano-inĩ. Koguo nĩ gũkiuga atĩ those are very educated people. Na andũ arĩa mathomire cohort ya Mwai wa Kibaki, arĩa mathomire hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta, rĩu nĩo me mĩrũrũngano-inĩ. Moving forward, what do you think as a country, na makĩria tũkĩaria ũhoro wa millennial, Gen Z aya othe na mĩrũrũngano ĩno yothe, is it a revolution ĩroka bũrũri-inĩ wa Kenya? It is not a revolution, but they are trying to rebellion. Mageria kũhũrana na ũndũ ũrĩa wa ũma, koguo marenda maũndũ marĩa marĩ kuo macoke, na liberation ĩrĩa marenda gwĩkĩra nĩ kwamba gũcokio gĩthomo kĩu mathomire rĩ, nĩkĩ mwana ũyũ wĩkuo atangĩthoma gĩthomo ta kĩu na gĩkorwo gĩ kĩega? Na ithuĩ tondũ twathomire gĩthomo kĩu rĩ, nĩkĩ tũtangĩona mawĩra, tũkorwo na ithuĩ tũgĩthondeka mĩtũrĩre itũ? Those are the questions that they are asking themselves, na maroria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ĩgokanĩra hamwe na rĩrĩ na mbiri ĩrĩa yokanĩirie kũmahinyĩrĩria macoke kũrĩa maumĩte. So Nĩ tũroria marũgame na kĩhoto kĩu menakĩo, na ithuĩ tũmaback thutha tukĩmoria nĩ tũrenda strategy ciao ikorwo ciĩ njega, nĩgetha kũngĩtuĩka nĩ mara address rĩ, how they are going to be addressed. Na ndĩrona njĩra ĩyo matũmĩrĩte nĩ njega, na nĩ tũra support, na tũra support mathiĩ na mbere biũ nginya tũhote kweheria mĩkora ĩno ĩ haha, tondũ ndamathi ĩrĩa tũkoragwo nayo ĩtũkomeire nĩ kĩndũ gĩtagwo corruption. Andũ aya atongoria nĩ mendire indo cia bure, na nĩ mendete kũhenia andũ amwe, methaga whistleblowers, nĩo makoragwo mekĩrĩte mũhuko. Wekĩra whistleblowers mũhuko, ũgakorwo we nĩ wamenya nĩwe njenga. Na ũhoro ũcio nĩguo tũrenda tũnine. We ũkĩruta wĩra ũkĩroka gũkũ Mũgwa Mũthingi TV wĩra, ũkorwo wamenya ndathiĩ gũthũkũma kĩna. No ndireciria ũhoro wa maũndũ mau mangĩ megũkorwo na kũu. Ona kũrĩa guothe kũrathiĩ ũguo, nĩgetha nginya mĩtũrĩre ya andũ ĩcoke. Ũrakora nginya andũ ma industry morĩte Kenya nĩ gũkorwo nĩ mahinyĩrĩirio igoti. Taxation nĩyo ora. Nĩkuo ũgĩũka na gũkũ, ũgĩũka na gũkũ bara ndamaka mũno. Ngorete handũ hena mwako, nginya atumia marĩte raini hau, airĩtu anini marĩte raini hau, maretha wĩra ũcio wa mwako nĩkĩ? Ti gũkorwo nĩ mwega na nĩ ũrarĩhwo wega, marawetha to gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩetha raini ũgethe wĩra. Ndonaga tene ũkĩringa iciri gũringa bahati nĩgetha ũingĩre industry, wakoraga andũ maumĩte Mathare mambatĩte, matiambataga to gũtirĩ kũrĩa mwathiĩ kũria wĩra, industry nĩ ciahingirwo. Kaĩ mũtangĩcokia igoti thĩ na mwĩcirie ũrĩa mũkũhũra magoti manini, na mũcoke mwĩcirie o ũrĩa mũgĩkorwo na andũ aingĩ mararuta igoti, noguo noguo mbeca ingĩkorwo cingĩũka nyingĩ. Iganda ciahingwo rĩ, mũndũ ũratũmagĩra thitima akĩgenerate kĩndũ rĩ, thitima nĩ yatiga gũtũmĩka. Is it helping Kenya? On top of that, is President Ruto shining abroad akariganĩrwo nĩ mũciĩ, tondũ rĩtwa rĩake nĩarageria kũrĩendia na makĩria ũkũigua nĩ aretwo nginya mĩcemanio mĩnene mũno ya nja ya bũrũri, no gwake mũciĩ nĩ kũriganĩrwo ariganĩrĩirwo. Kũrĩa nĩ kanua athiaga kwendia na mĩbango, andũ acio magatũmĩra kanua kau gake na mĩbango yake magateithia kwao, no gwake ũguo arauga ti gwĩkĩte, na akeyona e igũrũ mũno tondũ nĩ aretwo, akariganĩrwo kũbanga gwake nyũmba. Akinya gwake nyũmba ararĩa nginya irio cia mwana, gwakorwo twĩna thĩna mũũru mũno. Mũndũ ũgwĩtwo kĩrĩa rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki rĩ, atũreheraga gĩthomo gĩa tũhũ rĩ, tondũ nĩ ũkũririkana gĩthomo kĩu hĩndĩ ĩrĩa gĩokire rĩ, etirwo nginya kũrĩa Amerika. Nĩ president ũrĩa warĩ kuo kuga president ũcio wĩ Africa wahota kũrehe gĩthomo kĩa bure, ũcio nĩ ũhoro wa history, na nĩ ũhoro wagĩrĩire kũemulate nĩ andũ othe. No ũririkane atĩrĩrĩ, Kibaki hĩndĩ arehire gĩthomo kĩu kĩa bure rĩ, gũtirĩ igoti ongereire. Naigua rĩu andũ igoti rĩrĩa marutaga rĩ, no rĩathiaga na mbere gwĩka atĩa? Rĩu ria atĩrĩrĩ, we nĩ magic ĩrĩkũ ahũthĩrire ya kuona mbeca icio nyingĩ? No ũmenye gĩthomo kĩu kĩa bure nĩ kĩhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno. Nyamũ ici akire cia barabara na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, gũtirĩ igoti ongereire, mbeca icio arutire kũ? Tondũ Kibaki nake harĩ kaũndũ amenyete, wambere ambire akĩhengere andũ arĩa makũmũteithia wĩra ma minister, andũ competent, andũ ma understandaga wĩra nĩ kĩ, andũ matarĩ na ũrimũ na wana. Tondũ thikũ ici ũiguaga minister arathiĩ kwaria handũ ona no ũre ihenya. Rĩu ũigua ta mũndũ ta Moses Kuria akĩaria, no ũrire ihenya ona no ũrigwo nĩ minister ũraria kana nĩ twana twa cukuru. Rĩu ũkona andũ ta arĩa marĩ kuo a Mũiraria, andũ ta Michuki, andũ ta Karisa Maitha, metagwo nginya Hurricane, andũ marĩ na bata wĩra, maumaga mathiaga gũthiĩ ta ngwa bua bua bua, ũkaigua wĩra nĩ warutĩka gwa kahinda kanini mũno, no ũhoro ũcio ũgeka atĩa? Ĩyo nĩyo spirit ĩrĩa andũ mareka atĩa? Ĩyo nĩyo spirit ĩrĩa andũ marona. Nĩkĩo ũrona rĩu nginya ona thirikari ĩyo ya Uhuru na hena andũ aruti wĩra mũno ta Matiang'i. Na ndaiguire generation ĩno mũramĩta Z ĩkiuga atĩ ona mũndũ ũrĩa ũrarora mũno na maitho ĩngĩruta wĩra anga nĩ Matiang'i. Ngwĩciria nĩ araheirwo timeline arerwo eyumĩrie kana tũmwende kũrĩa arĩ. Matiang'i kana agĩrwo. Kana agĩrwo No kũrĩa ũguo arĩ. rĩu tondũ andũ aya rĩ nĩ moĩ kũrora, ndũkae gwĩciria andũ aya marĩ kuo bũrũri-inĩ ti andũ oru. Nĩ andũ moĩ kũrora mũndũ ũrĩa ũngĩhota gwĩka atĩa, Kũmateithia, ũrĩa ũngĩhota kũruta wĩra. Na arute wĩra ũrĩa wĩkĩte. Na the good thing nĩ atĩ matirĩ na kĩama kana tribe. Gũtigĩkĩrwo atĩ nĩ Azimio kana nĩ Kenya Kwanza. Aya nĩ andũ merũgamĩtie na nĩkĩo marauga ũyũ nĩwe tũrenda. Acio na mother tongue matiũĩ. Ona matiũĩ, by the way, that is the truth of the matter. Metaga a Kenya. Just Kenyans. Ũngĩrora generation ĩyo, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwaria lugha yao. Moe lugha nĩ Gĩthweri na Gĩthũngũ. Na Gĩthũngũ. Nĩo a Kenya. Nĩo a Kenya. So haha hatirĩ ũhoro wa kuga I'm ũhoro wa loving tribe. that. Hatirĩ ũhoro wa kuga tribe. Good. Koguo nĩkĩo ndĩrona makiuga atĩrĩrĩ. Yes, yes. Kĩrĩa marĩ nakĩo na bata nĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra na arute na njĩra na wĩra ũrĩa kĩ ũrĩa wagĩrĩire. Ingĩhota gũcoka hau hanini, thĩna ũyũ wa Ruto ũngĩthira atĩa? Thĩna ũyũ wa Ruto no ũthire. Wa mbere, otoguo tũkugĩte ambe eherie nyamũ ĩno thĩinĩ wa bunge. Ambe acoke mbere twambe tũhũthĩre kuo. Wa kerĩ, ete yuthi ĩno maranĩrie. Nĩ egũkĩmenya ũrĩa atongoria ao tondũ matirakĩmenyekana. Wa gatatũ, tau he mawĩra maya aretaga ma CAS. Maya aroigaga anga CAS mawĩra anga mataramenyeka nĩ anakũ. Nĩ athiĩ harĩa hanyu harĩa Mũkũyũ, athiĩ harĩa Kikuyu, athiĩ harĩa hangĩ. Nganda icio cikũu cia boda boda, andũ acio a thoko andũ acio nĩ moke matuĩke CS kũrĩa thĩinĩ. Na acoke athondeke kamati ya kũrora biũ rĩu gũthiĩ na mbere. Ekĩre andũ arĩkũ. Kengũrĩ ũndũ ũmwe. Gũthiĩ na mbere. Gũtirĩ, and now take this to the bank. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtwo atĩ nĩwe ũrũgamĩrĩire yuthi arĩa tũngiuga atĩ nĩme atĩ point ĩyo wageria kuga atĩ president ete andũ arĩa mangĩrũgamĩrĩra yuthi maranĩrie. Ũma nĩ atĩ gũtirĩ, tondũ acio mathiĩ hau rĩ megũthiĩ kũhana tarĩ rĩu maraserve. Na rĩu nĩo marĩhũthĩkaga gũka kwĩra aya angĩ atĩrĩrĩ, horerai, mere thiĩ mũmatũme. So that is why, sorry to say, that is why rĩu gũtirenda kũmenyeka tũtirĩ na mũtongoria nĩ ithuothe, because we know that the president ndangĩta atĩ the whole generation kana 75% of this country akĩmete state house. Na nĩho tũrenda gũteithia Gen Z ĩno tũmere atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩtuĩka no marĩrie othe. Yes. O wenyewe rĩ, platform-inĩ ciao rĩ, nĩ moĩ nĩa mangĩthura arĩa marona ta mangĩhota. Na hau nĩho matarenda. Matirenda kũgĩa na mũndũ atĩ mangĩthura ũyũ athiĩ amarĩrĩrie. Gũtirĩ hingo kũrĩhota kwarĩrĩkĩra gũtarĩ atĩ tondũ nĩwona he mũtambo ũrarutĩtwo marakoretwo na president araigĩrĩte mũtambo ũcio mena Murkomen mena Murkomen na Aaron Cheruiyot na Aaron Cheruiyot. Ciũria iria maroririo nĩ maremirwo gũcokia tondũ ona macokia rĩ hatirĩ handũ irathiĩ. Ona aya maracokerio rĩ gũtirĩ ũndũ mangĩria matingĩrũgamia mũgomo ũtarĩ na kĩrĩa. Koguo nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na mĩtaratara. Nĩkĩo wonaga nginya nyũmba nĩ ĩrĩ kĩongo, nĩ ĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtigagwo kũu, na no mũtigaga nginya mũirĩtu wa wĩra mũkamwĩra nĩwe ũrũgamĩrĩra mũciĩ ũcio. Koguo orders rĩ, in anything to do with people, nĩ kwendaga gũkorwo mũndũ ũraheana order. Na order ĩyo ĩraheanwo rĩ, no magĩtige kwĩrutĩra o, mamere atĩrĩrĩ, ũgwĩta Uhuru Muigai wa Kenyatta, ũcoke wĩte mũndũ ũgwĩtwo ũcio Matiang'i marauga, na Kagwe na arĩa angĩ, mumete mwaranĩrie nao, nĩ tũkũmahe message ĩrĩa tũrenda ĩkinye kũrĩ. Koguo gũtirĩ hingo ũndũ ũcio ũrĩthiĩ ũguo gũkũ bara. Tũrĩkĩrie ũhoro ũcio. Ona Bibilia-inĩ rĩ, nĩ ndũkĩonaga nĩ gũkoragwo na king. Nĩ kwarĩ na king. Na andũ ake. Yes. Oka okorwo nĩ gũkũ kwa borithi rĩ, ndũkĩonaga nĩ gũkĩrĩ OCPD na andũ ake. Good. Nĩ gũkĩrĩ Inspector General na andũ ake. Yes. Ona gũkũ kwanyu kwa mũthingi rĩ, nĩ ndwakĩona kũrĩ ona mĩtaratara. Koguo rĩu rĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũrĩtĩkĩra atĩ gũtige maũndũ oro ũguo amorphous. Gũtirĩ maũndũ metagwo ũguo. No nginya makorwo ona maũndũ maya mothe mararia rĩ, ona nĩ mamekire thĩ na mamandĩke. Okorwo matirakĩenda gũkĩmenyeka ABCD. O toguo Moi aroiga rĩ, matigĩte Matiang'i agĩke atĩa, agĩtware maũndũ mao. Ũndũ no mũndũ magũgĩtũma. Okorwo matigũkĩndũma rĩ, na ndĩrona tarĩ njagĩrĩire. Aya, atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Faris na Moi, tũtige ndagĩka cigana ũna tũrĩkĩrĩrie. Ndũmĩrĩri yaku ya mũthenya wa rũciũ rĩrĩ magĩbangĩte atĩ nĩ magagĩcokereria maandamano mũthenya wa rũciũ, ũngĩmera atĩa, ũngĩtwĩra atĩa the Gen Zs arĩa magĩbangĩte ũndũ ũyũ? Ndiũĩ tũgĩũka gũtiriha ũkiuga atĩa concerning that issue of tomorrow? Nĩ mareka wega. Na mathiĩ na mbere tondũ ndũĩ matiarũrũngana tondũ gũtirĩ thĩna. Marũngana tondũ kwĩna thĩna ũrĩkũ. Kwĩna thĩna wa wagi wa mawĩra, kwĩna thĩna wa mũtũrĩre gũthiĩ na igũrũ. Yes. Kwĩna mathĩna maingĩ, ndwari no ona rĩu mĩrimũ nĩ yarehire thĩna mathibitarĩ, ndawa gũtikoragwo. Yes. Nĩ wona kũndũ kũingĩ gũtirĩ na maĩ, kwĩna mathĩna ma kũmomorerwo manyũmba. Yes. Na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo rĩu rĩ, wa mbere mathĩna marĩ kuo, tondũ tũtikuga gũtirĩ na mathĩna. Ma industry no kũhingwo marahingwo. Koguo rĩu rĩ, nĩ mambĩte makamba maka identify mathĩna macio. Koguo rĩu no magũthiĩ na mbere nginya mathĩna macio matuĩke ma gũkinywo. Na mĩtaratara ĩmwe nĩyo tũragweta ya kwaranĩria na maũndũ marĩa mangĩ. Good. Nake president rĩ, atuĩke mũndũ wa gũthikĩrĩria. Magoti maya arongerera rĩ, nĩ macoke, mambe macoke thĩ. Acoke amenye maũndũ matugaga ma naihenya, medium term na long term, tondũ maũndũ macio gũtirĩ hĩndĩ arĩ morĩra, tondũ bũrũri andũ matirathama na andũ matirakua, andũ no nginya makorwo kĩ No marĩ na andũ no nginya marĩa. Koguo maũndũ ti maũndũ atĩ marathama. Koguo nĩ ecirie na njĩra ya naihenya ũrĩa kũndiruna maũndũ maya matana explode makĩria, tũtanambĩrĩria gũtuĩka Haiti, tũtanambĩrĩria gũtuĩka Somalia, tondũ haha hangĩaga kũmenyerwo gacĩra kau gũthiĩ nĩ raithi mũno. Koguo rĩu rĩ, nĩ mathiĩ rũciũ nĩ marũrũngane, atongoria kũrĩa mbunge nĩ metĩkĩre kuma, tondũ ndaigua rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ marutire ngari kũrĩa ciarĩ, magĩcitwara gũkũ basement, gũkũ mbunge kũu thĩ, no kwĩhitha marehitha. Nĩ matige kwĩhitha. Matiathurirwo nĩ andũ mehithe, mathurirwo nĩ andũ mathiĩ representative. Tiguo, mathiĩ tiguo, marĩrĩrie maũndũ nĩguo, mao. Nĩguo. Na wona maũndũ maikara ũrĩa maikarĩte rĩ, nĩ moime nja. In fact, ona rũciũ magire gũkoima nja marĩ othe, moe petition cia mamere andũ aitũ nĩkĩ gũthire, nĩkĩ atĩa. No hĩndĩ ĩrĩa marehe borithi, mambĩrĩria kwĩhitha, nĩ thĩna ũcio mareka atĩa? Mareyongerera. Marekĩra hinya. Correct. Mũndũ gwĩtwo Mwai tũhĩka gũtiria ndiũ take yaku nĩ ĩrĩkũ na makĩria kũrĩ mũthenya wa rũciũ Gen Zs aya Ũhoro wa magĩbangĩte? Mũthenya wa rũciũ, Yes. no tũkĩwetereire, no kĩrĩa ngwamba kũria mũtongoria wa bũrũri, ndĩmũrie ecirie ũndũ wa naihenya ũtanakinya rũciũ, nĩgetha ciana citũ ikorwo ciganĩire na maũndũ maitũ makorwo magĩthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Ecirie ũrĩa gwĩka na ihenya, na okorwo ndekũhota, mũnini wa mũtongoria nĩkĩo e hau, amenye njĩra ĩrĩa ekũhũthĩra nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke, tondũ kĩndũ kĩa mbere mamera nĩ kĩhũthũ mũno, no kwamba gũtangatha bill ĩyo nĩ yamba yeherio, na magĩtangathe bill ĩrĩa ĩgũkorwo tũgĩtũmĩrwo, na nĩ megũkorwo magĩka amendments maũndũ-inĩ marĩa me bill ya 2023 2024 ĩrĩa ĩnduga wĩnayo ĩrĩa ĩrarĩ ho. Mamĩeherie. Twĩke amendment ĩrĩa tũratũmagĩra kamũira tũkinyĩte, tondũ haha harenda ũndũ wa kũhoria na ihenya. Mangĩremwo ũguo rĩ, Gen Z tũkeni mumĩre inyuothe na mũkorwo mũkĩra andũ, nginya kũrĩa macinani, ona harĩa kaobici ka MCA wanyu gakorwo gagĩkĩrorwo, nĩgetha muone MCA ũcio kana akĩrĩ na hinya, kana nĩ ekũhota kũmũ address, atuĩke wa kũmũhoreria. Nĩ maumĩre kila mahali, gũkorwo andũ maumĩrĩte. Good. Kũngĩremwo ũguo, nao andũ aitũ, ona inyuĩ mũkiuga no mũragĩteithio, tigai kũhingĩria ciana citũ nja hingũrĩa, ona kanitha rĩrĩa wona matitimũrwo, na andũ arĩa mekũhota gũkorwo na maĩ mateithie Gen Z, nĩgetha tũkorwo tũkĩmanyitĩrĩra mĩena ya Haya, maĩ. thank you. Na ngĩongerera hau ha Mwai rĩ, harĩ na mũndũ ũraririe mĩario ĩmwe ĩkũhana tarĩ kũmakia andũ. Mũndũ ũhetwo wabici unconstitutional gwĩtwo Mudavadi. Wabici kĩ? Aroigire Constitution. Nĩ unconstitutional tondũ ndĩkĩrĩ gatiba-inĩ. Aroigire bill ĩyo kũgwa rĩ, kana kweheria bill ĩyo rĩ, nĩ ta kweheria wathani wa Ruto. Rĩu nĩ ta kuga rĩu nĩ aremwo nĩ thirikari, atĩ tarĩ mũndũ ũngĩka atĩa ũngĩgarũra thirikari. We Mudavadi o harĩa arĩ, tiga kũmakia Ruto, na tige gwĩkĩra andũ meciria marĩa matarĩ namo. Bill ciana withdraw na igathondekwo rĩngĩ, na bũrũri ũgathiĩ na kĩ? Nona rĩu ona Mudavadi Ũgathiĩ na mbere. Ũcio ti kĩ, ũcio ti ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, angĩkorwo na wabici yake nĩ ĩkĩmũremete rĩ, ona ndĩkĩrĩ Nĩkĩ watho-inĩ, ĩkaga? Nĩ ehere. Nĩkĩ ĩkaga twambie hau? Aca irio mawĩra irigo. Haya, tũrĩkie. Haya, Ambe eherio, ona no ararĩa mbeca iria nyingĩ ciagia gwaka no mabarabara. rĩu nakĩmenya no mũhaka atetere bill ĩno, tondũ in the same bill wabici yake allocation yĩkĩ In the same bill. Koguo allocation ya mbere nĩkĩo mũndũ akĩrĩa allocation ya mbere ĩrĩ oho yes ya bill ĩyo ĩngĩ. Koguo ningĩ ona gũtuĩkaga atĩ ona bill ĩyo ĩngĩ hĩndĩ yacoketio rĩ, gũtuĩkaga no mwambe mũhũthĩre mbeca nuthu. Nĩ mwĩtĩkĩrĩtio nĩ watho mwambe mwĩke atĩa, mwambe mũhũthĩre mbeca nuthu, iria ĩno ĩngĩ ĩkĩte atĩa, ĩrĩkĩtie kũrugwo, gũtirĩ na vacancy haya ya ũndũ o wothe. Good. Ndagĩka cigana ũna wakaire ta ndagĩka ta 17 kana 7 reke tũhutie kaũndũ kamwe out of now the finance bill. Mũndũ gwĩtwo Gachagua araugire atĩrĩrĩ, twehera rĩu finance bill, atĩ rĩu nĩ atuĩkĩte mũndũ wa gũthikĩrĩria ground, arathikĩrĩria maũndũ ũrĩa marathiĩ ground na akerorera maũndũ ũrĩa marathiĩ. Aragia ũguo mũthenya wa Friday. The turn of Rigathi Gachagua into politics ũramĩona atĩa generally? Gachagua rĩ, o ta mũteti ũrĩa ũngĩ wothe rĩ, nĩ mũteti mũũgĩ mũno, na nĩ kuigua maita maingĩ nĩ agĩcokagĩra akiuga the truth of men. No no wega still ona agĩtũra truth of men rĩ, no wega agĩtwĩre mbũri cia Northern Land kũrĩa ciagĩthire. No tuge atĩrĩrĩ, Gachagua nĩ atuĩkĩte mũndũ wa gũthikĩrĩria ground, na maũndũ marĩa maingĩ araria rĩ, no marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩiguĩka gũkũ kĩrĩma-inĩ. Ũhoro ũcio ũtindaga tũgĩcokera one man one shilling one vote. Ũhoro ũcio wa kũiguithania kĩrĩma nĩ ũhoro wa bata mũno, na andũ kuonaga kĩrĩma kĩanyitana ta kwĩna threat ya ndũrĩrĩ iria ingĩ, na nĩ aikara akĩmeraga atĩrĩ matige kũmaka. O toguo twĩga mũndũ nĩ acokanĩrĩrie kwao mũciĩ, nĩ acokanĩrĩrie itũra rĩa kwanyu, nĩ acokanĩrĩrie kaũntĩ ya kwanyu, tũhote gũthondeka Kenya. No andũ aingĩ rĩ, matirenda ũhoro ũcio, na kĩrĩa kĩratũma mage kwenda ũhoro ũcio mũno, tondũ nĩ makwambĩrĩria kũmũrĩkwo matũra-inĩ mao ũrĩa makoretwo magĩka. Tondũ nĩ okorwo nĩ ta Kĩmani wa Ichung'wa arahũthĩra mbeca cia kaũntĩ ya Kiambu 95%, ambunge arĩa angĩ othe marahũthĩra 5%. Maũndũ macio nĩ makwambĩrĩria kũmũrĩkwo. Nĩguo rĩu andũ maikara marĩ hamwe, tondũ nĩ arĩ mũndũ nĩ akĩũrio werĩ kana wagĩtuĩkire tarĩ we mwana ũrĩa wĩna nda nene gũkĩra kĩ, gũkĩra andũ arĩa angĩ. Koguo rĩu rĩ, tuge nĩ wega ũguo Gachagua areka, ningĩ no nginya tũkĩambĩrĩria handũ anyway. Mũjadara ũcio nĩ wambĩtio nĩ Koguo athiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ground, athiĩ na mbere na eke to gũgĩthikĩrĩria. Mũjadara ũcio nĩ wambĩtio nĩ Uhuru wa Kenyatta makĩũhũra, rĩu nake nĩ arokire aracũnwo maitho mpaka rĩu nake nĩ athiĩ na mbere na gwĩka atĩa, na gũthikĩrĩria, na andũ mathiĩ na mbere na kwaranĩria. Kwaranĩria nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na andũ nĩ mathiĩ makiuga na mathĩna marĩa marĩ namo. O toguo ũraigua tũkiuga atĩrĩrĩ, mwana wa Lamu rĩ, kana mwana wa North Eastern, okorwo bursary yake ĩroka 80,000 rĩ, ona gũkũ Central rĩ, onake nĩ ũkĩo atĩa. No tũtigakorwo kwĩna mwana ũrathoma na bursary ya 50,000 na hau gwitũ arathoma na bursary ya 2,000, ũrĩa wona ti othe nĩ ũrĩa weka atĩa, ũrĩa wagĩa bahati amĩona. Koguo athikĩrĩrie ground, nĩ athiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ground, na to gũthikĩrĩria onawe gũthikĩrĩria, tondũ nĩ wĩrĩga kũmwĩra oke haha mwaranĩrie ciugo, onake nĩ athikĩrĩria haha, onawe nĩ ũramwĩta oke ikare thĩ haha twĩke atĩa, twaranĩrie. Haya, mũndũ gwĩtwo Moi tũgĩũka gũtiriha, what is your take on maũndũ ta macio, especially twaria ũhoro wa rĩu ũteti wa gũkũ Mount Kenya? Gachagua nĩ atuĩkĩte mũndũ wa kuga atĩ rĩu nĩ athikĩrĩria ground, na gũtuĩka mũndũ wa gũthikĩrĩria ground, is it a tactic ya kũgeria kwĩrehe hakuhĩ na mũingĩ, tondũ nĩ arakĩona kũrĩ igũrũ ta maũndũ matarĩ mega? Ngwĩciria arakwĩra rũrĩa rũrakwĩrwo maũndũ mau arageria kuga one man one shilling one vote, tiyo kana mo maroirwo kuma kũndũ kũnene mũno akĩgeria kũmahũra, no tũramuona kũrĩa aumĩte, ona angĩgakinya hau angĩeka mau mothe nĩ ambe atherete na ambe atherie mbeca iria cia kũrĩa gwake Nyĩrĩ rĩrĩa arĩ MP, iria ciatũmĩte magatwarana na Uhuru wa Muigai wa Kenyatta, thirikari ĩkamũtwara kũrĩa nginya ya borithi, na tondũ ĩgĩcoka kũrekererio itekwĩrwo nĩ ciake cioetwo. Koguo kuga nĩ ũrathikĩrĩria ground nĩ ũndũ wa one man one shilling one vote, nĩ tũmĩũĩ, nĩ agerie kũmĩthikĩrĩria, na to gũthikĩrĩria tu, mũtongoria tu o mũtongoria nĩ kũhe andũ gũtũ na gũcoka kũmahe authority. Authority nĩyo ya mũtongoria, ũkamwĩra, ũkageria kũmera ĩyo one man one shilling one vote ĩrauga ũũ, no to kuga ciringi ĩmwe kwa mũndũ nĩ egũtũteithia atĩa, nĩ anjie kũmĩ-elaborate kuonania ĩrauga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ, no to gũthikĩrĩria tu, nĩ atige kũina rwĩmbo rũrĩa rũrainwo Nĩeke ciĩko tũcione. No njĩra ĩyo akinyĩte kwamba kwĩnyihia nĩ kĩndũ kĩa bata, no no kĩnyihagia mũtongoria nĩendaga kwaria rĩmwe ta mũrũthi, nĩkĩo ũiguaga mũrũthi ũraramaga gĩthaka. Rĩu kũrarama gwake ti kũrarama agĩpointi ciana iria iramũcokeria, nĩ ararame agĩtũrehera maendeleo. Good. Asanteni sana. Reke hau rũcinĩ rũrũ. Ngatho cia mwanya na nĩ tũga rĩu ndĩmwĩra nĩ inyuĩ mũkorwo mwĩ pace setters, inyuĩ mũka haha mĩrũrũngano ĩtatabanĩtio ya rũciũ. Ngai gĩtũkinyĩrie kahinda kau kangĩ tũgakorwo nako haha nĩ tũgakorwo tũmenyete ona kana ngũcia Thursday nĩguo the third reading ya the finance bill, nĩguo by the time tũragĩũka tũkamenya kana nĩ yahĩtũkio kana nĩ kũgũithio kana ambunge aitũ megũcira atĩa. No rĩu ũma nĩ atĩ rĩu akenya nĩ mathiĩte na mbere na gũtabania makaya mao na kĩrĩa maroria thirikari na makĩria kũrĩ we President William Ruto ti maũndũ maingĩ. Thikĩrĩria ũrĩa andũ aya marenda. Andũ aya no mokĩrire rũcinĩ makĩmũthura na nĩo mamwĩtigĩre kana matigĩrĩire atĩ nĩ moka ona kũhĩtithio kwanyu, na koguo rĩrĩa tũkuona maũndũ mangĩ makĩhanĩka andũ nĩ megũthiĩ na mbere na kwĩyũria ciũria itiganĩte, tondũ ona noguo mũndũ arakĩũragia mũthenya wa ira hĩndĩ ya kambĩini arĩ o kũrĩa mwena wa Nyahururu. Nĩ tũronagio mbica cia ũrĩa andũ maihũrĩte kũu na makĩria hĩndĩ ĩrĩa agĩtabanagia kambĩini kwaihũrĩte andũ aingĩ mũno. No rĩu mũthenya wa ira wagĩcoka rĩu wĩta president nginya nĩ hakinya handũ atĩ nginya mbeũ njĩthĩ aya nĩ makorwo makĩhingĩrwo nja. Nĩkĩ gĩacenjia? Thikĩrĩria andũ aku aya no andũ arĩa tũngĩkiuga atĩ nĩo ratha, na koguo mangĩgĩthira nĩ gũkiuga atĩ gũtirĩ handũ kana gũtirĩ andũ ũngĩetha. Reke twambe tũikĩrie mwĩrori wakwa ngatho cia mwanya nĩ andũ arĩa othe matigĩrĩra atĩ mũtambũrũko ũyũ nĩ wakinyanĩra. Hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo. Nĩ tũgacemania nawe mũthenya wa rũciũ. Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke wega, na ningĩ akũrathimĩre wĩra wa moko maku na ũrokĩmatha kwega gũkumia. Kiugo kĩa mũico mũndũ gwĩtwo Faris kũrĩ mwĩroreri na makĩria andũ nĩ mathiĩ na mbere na kũruta mawĩra mao. Yes. O makĩrũrũnganaga magĩtegia right ciao. Nĩ wega nacio borithi nacio ciĩ restrain gũkĩhũthĩra hinya mũkĩru. Good. Tondũ andũ ao na matikĩrĩ na matharaita, matikĩrĩ na ũndũ, mathiĩte marĩ wega. No thimũ na kanua. No thimũ makĩrĩ nacio cia kwĩhũra mbica. Nĩ matigagwo nao. No twĩre andũ atĩrĩ, kaũndũ karĩa ũthiaga na mbere gwĩka rĩ, thiĩ na mbere gwĩka. Nĩ amu. Na no njokagĩra ngoiga atĩrĩrĩ, na ngwĩciria rĩu rũgano rũu nĩ rwambĩtie kuma, andũ nĩ mambĩtie kũrũana. Wĩke kaũndũ karĩa tondũ mbeũ njĩthĩ thirikari ĩno ndĩrĩ na wĩra waku. Ũndũ ũyũ tũmwe tuge gũtirĩ kĩhũngũ. Njokerie mũthike mwĩrori wa Mũthingi TV. Yes. Gũtirĩ mahinda mau twakorwo nake. Njoke ndirikanie andũ twendelee kũruta mawĩra marĩa tũrerutĩra ma moko, harĩa wonaga kĩa kũrĩa, reke tũrokĩrwo mũthenya, tũreke kana tũgũkĩona, na tũkiuge mĩrũrũngano kũngĩtuĩka president nĩ ekwaga gũkorwo na matua marĩa magĩrĩire, nĩke onao Kithure Kindiki atangathe security mwena ũrĩa ĩkarũgamĩrĩra andũ aitũ arĩa mararũngana, manengerwo bara iria makagera nĩgetha mawĩra na kũrĩa kĩanda na makĩma na kũrĩa na street iria ingĩ moke magĩrĩire, makorwo magĩthiĩ na mbere ta kawaida, nĩgetha economy itũ ona ĩgĩkorwo no mbeca tũramatwarĩra ĩkorwo ĩgĩkũra. Tũkorwo na mĩtaratara mĩkinyanĩru. Thank you very much. Gĩtombe tũikĩrie mwĩroreri wakwa ngatho cia mwanya once again nĩ arĩa othe magĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo magĩkinyanĩria mũtambũrũko ũyũ. Ngatho cia mwanya na makĩria ona kũrĩ session ya mũthingi nĩ gũgĩtũhe kahinda gaka tũgĩũke haha tũkĩanĩrie hamwe na inyuĩ. Nĩ kwaria twaragia atĩ cira tũtuaga nĩ mũndũ gwĩtwo mũndũ ũrĩa tũkiuma nake nĩ mũndũ gwĩtwo Faris mena mũndũ gwĩtwo Mwai, andũ arĩa tũkiuga nĩo atathaũri aitũ a maũndũ maya ma kĩũteti o mũthenya wa Monday nĩ tũkionanagĩra nao njũng'wa magĩkorwo magĩtũhe kĩrĩa tũngiuga nĩ wisdom na makĩria mawoni mao, na kũrĩa thirikari ĩrabatara kũrũngwo ĩgakĩrũngwo, na kũrĩa ĩgĩkĩte wega tũgakiuga atĩ nĩ ĩkĩte wega. Tũkiuge atĩa? Nginyagia mũthenya wa rũciũ, Ngai wa muoyo akũrathime na agũtindie na agwĩke wega. Niĩ nĩ tũgacemania nawe rũciũ. Gũkũ nĩkuo Mũthingi TV, nĩ kĩhumo gĩa gũtherema na mahinda mothe. Niĩ nawe twacemania na ũnjĩte Kariũki wa Nduati, nĩ ngũkorwo ngĩtĩka. Have a lovely day. Shalom.